Riria kwanirwo ati kwina urigitani utari marihi matura-ini maingi guku bururi-ini, makiri ma andu ni meyumiragia kwamukira utungata uyu, kuonania akenya aingi matirathiaga thibitari ni undu wa itumi itiganite, imwe ciacio ari marihi ma iguru na kwenderio ndawa goro. Thogora wa guthondekwo kana guthie thibitari kana kurigitwo wa iguru muno. Handu ha guthie thibitari no haha hakuhi ya Kigumo hospital mokire guku tondu kwina urigitani utari na marihi. Ni prefer guthi camp ici cia heanagwo morigitani tondu kou ni ukutaririo wega uthimwo hote nginya kwirwo ndawa irio ukuheo na undu ucio gakorwo wi mwega muno gukira guthi ringi thibitari uthi kwa thirikari wage ndawa uteire mathaa maingi muno uguo. Tondu hindi twathie mathibitari maria me hakuhiri ugutinda warite raini ringi ndawa ikaga ringi nduri mbeca nikio mundu endaga guka hindi ya kwagia na kampu. Mirimo ya meikarire, ironda cia nda, TB, mirimo ya ngothi na cancer ni imwe ya mirimo iria ikoretwo ikigumira andu ona gutuika marigitari maroiga no irigitwo ingimenyeka mbere. Moke tumathime tweke screening ya mirimo eno ya ngiri muno saratani. Tondu garama ya kuthondeka saratani ni kuma ngiri magana kuthie nginya mamilioni ma mbia. Tondu garama icio irathie na stage, yakora ni stage 1 kana ni stage 2 kana ni stage 3 kana ni stage 4. Okora ona yakinya stage 4 urona tutire na facilities ya kuthondeka murimo ucio guku bururi-ini uyu witu, no nginya mundu ucio tumwira athie nja na riu hau ni garama iroka nene muno. Thibitari iria iri rungu rwa urugamiriri wa thirikari cia kaunti ni cihoetwo gukiria motungata mao, kuona muingi riu ureterera motungata matari marihi kuma gwi kambuni kana ikundi itiganite. Ona thengia ya muingi kurio meyandikithie na kandi ya NHIF niguo mahote kuhuthirio thogora wa urigitani guku bururi-ini, muingi no thiete na mbere gutetio ni thogora wa iguru wa urigitani, undu uria utumite ati hindi ciothe gwetanwo urigitani utari na marihi, muingi ureyumiria niguo kurora kana no mateithike. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Kigumo, Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Gikunga wa Kariuki.